thutha wa mbũtũ cia ũhonokania gũkinya harĩa nyũmba ya ngoroba 6 ĩmomokire, mĩhang'o ya kweheria ihiga rĩmwe kwa rĩmwe na ũbacĩrĩri wa mwanya nĩyo ĩhĩmbĩirio igeria rĩa kũhonokia arĩa megũkomeirwo nĩ matigari ma nyũmba ĩno. Kĩo kĩao gĩkĩhotithia mũbango wa kũhonokia andũ 6 hamwe nao kahĩ ka mĩaka 7 karĩa kahonokirio, mwĩhoko wa kuona andũ marĩ muoyo matigari-inĩ ma nyũmba ĩno ũkĩhwerereka. Gũcoka twaruta kana karĩa twaruta ka mũico na kau nĩ kega gatiuma karingĩ ona handũ kau nĩ gagũthukio thibitarĩ. Na arĩa angĩ magĩtigarĩte 3 acio nĩ marathiĩ na mbere na kũrigitwo kũrĩa thibitarĩ kũringana na ũrĩa tũramenyithio gũtigarĩte andũ erĩ, mũthuri na mũtumia wake, na nĩ mekwaragia rũcinĩ. Acio nĩ mekũhũraga thimũ tũrĩ o haha na magakiuga mateithio. Nyina ndanahitha maithori ma gĩkeno nĩ kuona mwana wake e muoyo, o tiga ena nguraro nini na thutha ũcio ateng'erio thibitarĩ. Andũ 5 matiuma na mũnyakata wa kahĩ gaka amu mahofanĩirio nĩ nyũmba ĩno na moragwo. Ilikuwa mwendo wa saa 12 hivi, tulikuwa tu tunapita kwa barabara, tukasikia sauti kubwa na vumbi. Kustukia tu ni nyumba ambayo ilikuwa inajengwa hivi juzi, ndio ilienda ikaanguka. Mĩeri 6 ndĩkoretwo ĩgĩthira nyũmba ĩtamomokete Kiambu, na gavana Kimani wa Matangi rĩu arauga atĩ nĩ ihinda rĩa gwethana na arĩa makoretwo makĩhĩtũkia mĩako ĩrĩa ĩtahingĩtie ikĩro cia watho. Kaunti ya Kiambu mũrutĩre wa wĩra nĩ ũkũgarũrũka rĩu, na maũndũ matigũkorwo magĩthiĩ na mbere marathiaga na mbere mbere-inĩ. Ũndũ ta ũyũ wonekana nĩ tũrĩkoragwo tũkĩũria andũ arĩa othe mahetwo wĩra wa kũhakikisha atĩ wĩra ũcio ũndũ ta ũcio ndũronekana nĩ marĩrũgamaga na magacokia ciũria nĩkĩ kĩratũma gũthiĩ na mbere ũguo. Mũndũ ũrĩa ũraka nyũmba ĩyo, arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩmĩrora kuma thirikari nene na thirikari ya county. When it comes to a building like this which collapses, immediately, including that person, the contractor, they are supposed to go to the nearest police station and make a statement. And even all the officers that are concerned, that are in the region, both the National Construction Authority as well as the county government, they are all supposed to go and make statements at the police station. But what happens? A building like this collapses and you can't even see the contractor. He has completely gone underground. Mĩhang'o ya gũthikũria na kweheria matigari ma nyũmba ĩno no ĩrathiĩ na mbere, na obithaa a kũrũgamĩrĩra mĩako kuma thirikari nene nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa kũmenya kana mĩtaratara ya waki nĩ yarũmĩrĩirwo nyũmba ĩno ĩkĩambatio. This person would have saved this building, built a very good building just by having in place an engineer as well as an architect, which the person doesn't have. They also don't have the approvals. So definitely this is a person to be dealt with by the law, and the law is very clear on what should happen to a person when they have constructed. O ta ũrĩa ihiga rĩreherio igũrũ wa rĩrĩa rĩngĩ nĩguo kũhonokia arĩa mangĩkorwo makomeirwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno, noguo wathani mwerũ wa thirikari ya kaunti ya Kiambu wĩranĩire gwĩka ũthuthuria wa kĩrĩa gĩcũngĩrĩire nyũmba ĩno kũgwa hamwe na ingĩ cianamomoka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ Kirigiti kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.